Rĩrĩa gĩgakũrekia nĩ ũthiĩ ũcire aitha ũcokie indo cia mũingĩ kana kinya ũthiĩ mũgaikarage na mũndũ ũrĩa wa 20,000 mwĩranage ũrĩa mwaiyaga na ũrĩa mwekaga hamwe. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kuga arĩa maraungumania kĩgĩna kĩa mũingĩ no mũhaka mahorio cũrũ. The truth is the truth. It doesn't matter who is saying it. And it doesn't matter how much a lie is repeated. It will never become the truth. Ruto kũregana na ũhoro atĩ thirikari nĩ ĩtete makĩria ma ciringi birioni 21 waki-inĩ wa ndemu cia Aror na Kimwarer. Haha ciana ici citũ tũrarutire haha igĩrĩ rĩ, nĩ herĩga ningĩ kũrutwo mwanake, nĩ herĩga kũrutwo ningĩ mũirĩtu, nĩ herĩga kũrutwo mũtumia, nĩ herĩga ningĩ kũrutwo mwanake wa haha o haha thaithi. Andũ arĩa marigicĩirio nĩ ndemu ya Hohwe mwena wa Karimũkũyũ mwena wa Mathira gũcakaya kumana na kuongerereka kwa ikuũ. Menyerera irigithathi rĩaku wega, rĩmwe nĩ ningagwo nĩ thama nderorera. Na cemania na anake atatũ arĩa morũraga barabara-inĩ na arĩa marĩ na kĩheo kĩa ũini.